Nĩ ũrathiĩ door to door ya kwendia mbarĩ. Ndĩrathiĩ door to door. Ate. Gayana sabasi ha. Sabasi reka kĩthuru arĩ ithĩ. Ndariwo. Kĩondorika. Gathurarĩ kega gathurarĩ kabare zige toreire. Yongenda kũiya mũthuri wene. Akaniko no wamuyo ni atuika waku. Wena we saizi turorete wina funosto igana ikariya digiri. Igana gitu kigiteme. Wena no haha. Todie kahora. Igana gitu kigiteme. Ndikũrora saizi cio. Suwe hauna no wende kabare zige tore wethambira no rĩu aka ndwethambe ndũthi gwĩthambĩra kwĩna heho no akũringithie ngwa nĩwanga no ringĩtwo ngwa gũkũ nĩ tũmahe advice ta kwĩno wa mbere ndwĩngĩkĩra ũrĩra kũraura. Ndakugeithia mũrori wakwa njoke kũnyitia ũgeni thĩinĩ wa tabaraitu ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tũnamba kũrwo kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthi maũndũ maku makoretwo magĩkinyanĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ maũndũ maku no maragacĩra. Ũmũthĩ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wĩtagwo Derby Praise Lodge Karatina na ngwĩraga gũkũ nĩ tuonire handũ ha gũka gũcutĩra gũkũ. Nĩ kũndũ kwega mũno ũngĩũka nĩgetha ũhurũke na family yaku, especially kũrĩ andũ arĩa marenda kũhurũka gũkũ hĩndĩ ya thigũkũ. Angĩkorwo no wende handũ ũngĩũka ũhurũke kũndũ kũhoreru wega, kũndũ kwega, kũndũ Karatina, kũndũ handũ hehithĩtio gũikara wega na enjoy thigũkũ yaku, especially arĩa marenda gũka thigũkũ kana arĩa mekwenda kũrehe family yao handũ mangĩenda kwĩhitha. Wĩcirie ũhoro wĩgiĩ handũ hetagwo Derby Praise Lodge Karatina. Nĩ kũndũ kwega mũno, kwĩna facilities njega, no ũke woe karumu kamwe na family yaku, kwĩna irio cia kĩrĩu, nĩ kũndũ gũthaka na kũndũ kũhithĩte na njĩra njega mũno, especially we ũrenda handũ ũkũhurũka na handũ ũgũhota gũkenera thigũkũ yaku. Wĩcirie ũhoro wĩgiĩ Derby Praise Lodge gũkũ mwena wa Karatina na namba icio nĩ tũkũhete nĩgetha ũke wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga, na nĩo matũhete setting njega, na gũkũ nĩ tũrĩũkangaga nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka magũkorwo magĩkinyanĩra. Ithuĩ twĩtaga The Morio Family, tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ mamwe andũ makoragwo makĩgerera maritũ thĩinĩ wa ũtũũro. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ mamwe andũ makoragwo makĩenda gũka kwĩitũrũra. Macio mothe matũmaga twĩte The Morio Family, na tũkwenda kuoya mweke kũnyita ũgeni thĩinĩ wa The Morio Family Conference ĩrĩa ĩgakorwo ĩkuo tarĩki 24 mweri wa 11 kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a, kũndũ gwĩtagwo Mbiri. Kũu guothe tũgakorwo twĩkĩte hama kũu, na tũkorwo tũgĩtũngana andũ ngũrani ngũrani tũkĩmonia wendo. Tũkwenda kũnyita ũgeni, wĩtĩkĩre kũnyitania hamwe na ithuĩ mũthenya ũcio nĩgetha ũgakorwo hamwe na ithuĩ, na angĩkorwo nĩ twendete, we request your support in all the ways. No ũtũhe mĩrĩngĩti, no ũtũhe irio cia kũrĩa, no ũtũhe indo cia mĩthemba yothe, na namba yakwa ya thimũ ĩ hau nĩgetha gũtigĩra atĩ nĩ wa support wĩra ũyũ na njĩra njega. Do you love us? Support wa waka na tũgũthiĩ na mbere ũkorwo tũgĩcokia ngatho cia mwanya. Nĩ wega ngũrikania atĩ Promito marĩ o kuo wĩ hau wĩna kĩeya ũrenda gwaka na ndũrĩ na mbeca ciothe, thiĩ gwa Promito ũmere nyũmba ĩrĩa ũrenda gwaka, kana nĩ ya bedroom ĩmwe, bedroom igĩrĩ, ona kana bedroom 4. Mũtare mathabu nao ũrute 30% na ũmakwe 70% ũrĩhage o kahora o kahora. Hingũra construction account wambĩrĩrie gwakĩrwo na wĩigĩre na gwaku. Ondokia rent pole pole na Promito Limited. Anĩrĩ na Promito Limited kũhetũkĩra 0729 506 506. Promito Limited, delivering the promise. And finally, ndũkariganĩrwo na Terrain Africa marĩ oho. Wĩ mwega mwĩroreri witũ, niĩ njĩtagwo Esi Wawiri kana Tata Esi, na tũcemanagia nawe gũkũ kwa Terrain Africa kũrĩa ngwendagĩria mĩgũnda na bei bacĩrĩre mũno. Wa mbere nĩ gũcokeria customer aitũ ngatho arĩa tũrarĩ nao kũrĩa Terrain Annex Phase 1 na marakorwo makĩgũra broti na ciragĩkorwo cigĩthira. Rĩu twĩ Terrain Annex Phase 2. Ĩrĩa haha matu handũ hetagwo yani kilomita 3 kuma barabara-inĩ o ta ũguo ũrakĩona.
Broti ici turendia wega muno turakwenderia 250 warĩha cash, warĩha na installment ya mĩeri 6 tugakwenderia 300. Kwĩna maĩ, kwĩna thitima, ũgitĩri naguo nĩ mũbacĩrĩre, gĩthomo nakĩo rĩ cukuru ĩkĩrĩ o haha hakuhĩ. Na ũngĩenda gũcera ofici citũ cikũrĩa Ruiru nyũmba itagwo Star House room number 304 third floor. No ũngĩenda gũtwarithia na namba ya thimũ nĩ 0794 355 161 0794 355 161. Ũka gũkũ kwa Terrain Africa ona wewe wĩgĩre na Broti. Muthenya ũmũthĩ ndateka ko ndina muthuri ngoretwo ngĩetha for a long time. I have been looking for him because the fan wake na nĩ numagira content yake nĩ gũtura rĩtwa rĩake na ngwenda kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra muthenya ũmũthĩ nĩgetha twane hamwe na ithuĩ. Karibu sana. Gũkũ gwĩtagwo Derby Place, nĩ roka kũndũ ta gũkũ gũkũ nĩ hetũkĩire ũguo na ngĩona ti kũru nĩ gũthaka mũno. Ona nginya mũndũ nĩ araheo kĩrĩa karimoti ũngĩkona nyokainũkia ũngĩkona bebe yaku no enda kũmĩkaithia hĩndĩ ya wĩrekererie ũtaneka atĩa no volume ũrekĩra yothe ũtaneka atĩa ũtanacarĩkia ĩkĩgie gũkandũra we nĩ tũtũrairwo gĩcagi twĩ maretwo maingĩ. It's good for if you are a couple nĩ wega kuma na tũndũ we tũrĩ tũma andũ makamenya nĩ maũndũ marĩa meho. Karibu sana. Yes, asante you sana. Like the Derby Press? Nĩ kwangenia gũkũ na nĩ ngũrehe mama ĩ hau mama nĩ okay nĩ na gĩthũngũri ndona gũkũ nĩ kuo kĩngwĩre you know sometimes na hena mũndũ wĩtagwo mama na agakena angĩkorwo wĩtagwo babe no kaigua nĩ sawa angĩkorwo wĩtagwo sweetheart ona hena andũ meragwo atĩ wĩna mũndũ tũikaranagia nake kũrĩa ona ũngĩ wetire mũtumia wake njirĩtu Tenere njirĩtu ĩyo na njirĩtu kora nĩ irakena na irakena. Karibu sana. I have been looking for you for quite some time because I'm consumer of your content. Thank you. Karibu sana. You know, for the first time nĩ tondũ wa mwĩrori waku magwĩtaga atĩa? Rĩu rĩtwa rĩa ucanini rĩrĩ rĩcore haha to Mũnamwĩtũrĩri. But your real name rĩrĩa gĩkĩandĩkwo rũgano-inĩ rĩ nĩ Joseph Gĩthĩnji Jothe. Rũgano-inĩ arĩa hamwandanĩire na mumwanĩire rĩu mandĩkire Jothe Mũngai. Mumwanĩire nĩ mũndũ ũtarĩ na mũtumia na ndarĩ na kĩndũ kĩrĩa atigirie. Ngai niĩ rĩngĩ tigĩtie mwendwanĩire no mwendwanĩire nĩ yani nĩ arendetwo nĩ ire arĩ na indo ararĩ na indo nginya ngandĩkĩre haha mũtigaire ira nĩ indo na mũtiga nĩ atiga irĩ nĩ indo mũtiga irĩ ndathoma mwendwo nĩ irĩ nĩ mũtumia. If I'm not wrong onajire mũgĩ ũguo reciria no ndathoma ũtirĩ kemenyo ũyũ mũndũ agĩtũire yo wenda tũraga. Karibu sana. Rĩu rĩ tutanambĩrĩria ndikwenda gũkũria kũrĩa waciarirwo because you know ndaciarirwo ta ciana iria ingĩ no kĩrĩa ta ciana iria ingĩ no gĩikara ta ciana iria ingĩ nĩ itũra nĩ kũrĩ waciarirwo gwĩtagwo Nyambarĩ kũrĩa Rari ndĩkĩrĩ Kiambu County. Do you know we share the same constituency? Rari gwitũ akĩrĩ hau Kĩmende ndahona harĩa kĩanda na harĩa Matathiĩ Kabunge ngũrĩ escarpment gwitũ na harĩa ũguo harĩa Nyau yongithirie mbĩa nĩ ndahona harĩa escarpment nĩ ndahona harĩa ĩgĩcoka ĩgĩthwa na ithatha. Karibu sana. Nĩkuo ciarĩirwo? Nĩguo ndaciarĩirwo. Ndathomera hau hetagwo Gĩbagare Nyambarĩ wambate ũguo ngĩhonokaga thoreki ngathiĩ Umbũri ngagĩkaria Sacramenti merĩ matatũ mbere ndarĩ mũtũmĩki ndanambia gũtanuka kĩjamba arabia jamba ndarĩ mũtũmĩki ngĩenda ndagũtuĩka batĩrĩ no ndaigua matikanagia ũhoro wĩthũkĩra na ndethũkia ngĩigua ngĩthũkia no nyende gũkandora na njarĩkie rĩu you know we kiroto gĩaku you know sometimes mũndũ nĩ kiroto gĩaku primary wendaga gũtuĩka kĩ? Ndagũtuĩka lawyer ndendete ngarari niĩ na ndendete pilot maũndũ makĩrĩ no rĩu nĩ ngararagia andũ gũkũ itũra. Rĩu wenda gũtuĩka what happened to your dream?
grade yaregire ngwicire mutwe wa hihio he waya ekire ati ngia kunyita iria cia gwithie gutuika riu gituika huka ambiri na ndore ngiuka ibungo kuruthi kwendia ngurumara andu ati ngurumara ni ndu ngurumara mwaka kanyorothaga hindi ya gwaka yo kanyorothaga ikangurumara ni kanya karubao kau ara kanyorothaga na gwika atiri geto ngurumara wendagia ngurumara ni nyendetie na ndore riu akomba na toria ukomba inaga indo iria itaratwarana mundu no endie smoki na matumbi riu kwendia ngurumara na cindano ri iratwarana riu wa you know apart from tutano ko ndukanine mai ngika ndio kariri mbere yaku riu gorie ri utanamba kuingira thiini wa industry ri you know professional yaku ni iriku ni ndathire uguo ndagithoma ndathomeire handu secondary ndathomeire na haha Bote utwa njogu twari ndeia Bote school itagwo Thigio Boys ona de form 1 wari 4 no twamenya ni riu ngithomera Bote ndakiri mugi uguo we ndari mundu iria nona iria si tuma principal again na pressure riu ari uguo ni huyukire ciariri gikuyu ni ugire jetwo box mena kimundu gigi getagwo kiguru ari kiburaburi ni kumonorize mono riu hau ri ndaithomeire kou ndia Thigio Boys kirikia hau ngigithika teaching haria KU ni wenda gutuika a teacher tondu naguka soso mojiari othe mari arimu riu horo wari thakame-ini so ni wenda gwika teaching no ena gafiru ngikona option B ni wega gwikona option B ruga yarega yuga na wa mutomu riu wathie teaching ni gukunyita ni ndari muru nayo githungu na literature twathoma mabuku manovo ma Ngugi wa Thiong'o Magandu Chinua Achebe kana etagwo The Merchant of Venice icio ciothe riu akora semester imwe na novo ta 10 no nginya cingire mutwe no riu wathio kaga guthoma ka Google themes characters synopsis gwithi kigerio ri ugapasua ni synopsis ni karugano kale kanini ka irario horo wake riu athi akigira wina kautu no uri hetuka we guthira si yaku ugeturira Ndikaraga riri twi form 4 ri twari na gakuru ino ura utikatiki ni kege na riki tukigua ati ritho ni rio rigoka no ritho biology ria korwo those are 20 marks riu mundu ikaraga uguo ugikira magokiga kane kaeris gakonea ni kauke hau theini uguo Garatina gakonia na konia uguo ciothe so muthenya ura twakirehirwo biology paper 2 ri riu mundu amba guteng'era na hana tondu gukira content ndikore so akinya hau uguo ri handu ha gukora ritho ri twakorie gutukomete u we ndio no gutukia andu no kimoni giki na I think of function ni na ndio raidio gikire biga ndaguthaka hau mimi niko sawa mbithe hau biology ni ho yateagira andu ciana ciga nyingi ngarithoga no reherwo skin andu anyway riu njurie ri riu warikia university ri ni uguthi ni go practice ya warimu hau no nginya henya mwitagwo ni unit uthia form 3 university nyingi etagwo teaching practice riu ho ni uhoro wothe ni uthia lecturer ikara haria thutha kora kana uthomithie iyo no ngoja niwe kuwa marks yothe na kaba guikerio iyo hetuke ukerorerwo utabundi wa tha koroga he undu urega ka ugathi gute ciana riu iyo niyo riu wathire teaching practice iko etagwo ria fai Kiambu etagwo Gitui ni ukuhetuka iyo ndahetukire muno tondu ndari na experience plus ya passion ki riu ndagigia ciana kuu uguo riu ndacihete mukana kendu tethiri yarimu tipiro ko riu ira ciana ndagwita ritwa rina itika to arimu wau ni gwita mwana na ritwa riake kugo na muko musirite na ciana ikorwo ari mwarimu mwega tigo kwendia no no rucienda riwo mukari wega wikiga gwita Juthubu na witagwo Gatungi witike
Uno akora ere mode ide ne moke na grudge na ke mwana gikarega gwiteka. Ego ne maxi ciekagwo. Yari kia gwiteka. Ukihingagire ritho. Lecturer akiandika haria wende yo kuona. Ndariete ria fai ya Kiambu. Na ugikirikiria. Are you a teacher now? Ndi morimu wa ndarari wa secondary junior oka turagiamba gwithamio tugeterere we junior ari agikuyu school to Musa Gitau. That's a serious school. Kuu ri ni guthoma you're also serious person. Kugo ndi serious andige amenya ndi jika maundu no hana tora tutatu tu ni nie tora tinie ndigire jamba. Ego gogire gori ati channel ilikuwa na umeshika panty hivi ukigathura kira we thini we andu ni mahananaga ndehereire ngori tondu unju haria ni wira au ni character ngi u ni andu wiri tofauti ugikora kira ndungitekia ni ngathuraga baristo eke kamurira imaretwa maingi rĩu njũria atĩrĩrĩ you know you are a teacher and then comedy iguka kuhana ukuruta ku comedy da develop ire twike you to dare group cia theater Semani na ando mana act MC Tricky kina YY Chipukizi othe tware group wembo riu no wage experience ya aruria joku thondekagwo zin thiete one andeithirie plus twi kanitha ri ona kanitha no ya ni boostire haria ndathoma PCA itanathamira ndambite guthamira gatorekire ndauma no horo ne wa PC ni ho ndi secondary hau ne twathakaga na majamaa ma youth tweka cia kihenjo cia macangi aigiona onani ngadi na talent yo riu ukethiete uguo ugiambi gwika teto video 2018 ngiambi go post video gaikia online tumo twathie wega tugigathe ya jenga twagithie tuthiete so ukiambiriria comedy is in you yari thiini wakwa ona cukuru ndathakagia mwana kuu uguo cihorerete so is it something that you have been dreaming kana kindu woerera riu wambia kuona na hindu mundu enji understandaga wa ngwiciri ndakura ri ndangiona andu mareka wega hau niho ndonire aya ingiambi kuru me boost maybe ndeciragia ndi maybe mwana nigatuka comedian ka nega creator ma content ndo ndaikaraga guo ndonire aya no njikio aya andu ni mara post ki ani ngiambi uguo kwa tiga ndo wa forcirwo thiini weciria ta kodagia bari can we have a demonstration of it nigetha mirori understand ni kituradiru tana bia kiria ndambitie ndi mukurino ngiona mukurino ndiraria twathiete uguo iguite ndarama na karingaringa ndeyoheta kiremba wega na roho akanyita theria ngeina cia heze ndezonia na mukurino wa ma niguo he kanitha wako marutanagira uira akindutira uira Nindratihia akigweta Nebukadnezar na andu agianga ona ne Joshua to na Babyloni ne Joshua to kwaragia nake kiro kwa njira ona njiranga ndwega guikara ugiciragia horo wa ni baithe ndambiri koinaina tundarirwo uyu ri ria njui then ngwicire ore oni njikirite gicitia ndiera guchoma riu aragithwa ritho ndakanuti amwĩrie ndĩ mũrwaru ngĩthiĩ nima ndonirorie kĩruruma ũrĩa ũrie gĩũka mwena ũrĩa wendi mwena ũyũ na ngĩthiĩ ndathire ta ndege rĩu ndendekaga icio cia mũkũrinũ na ndarĩkia hau rĩ ngĩanjũĩka cia njamba icio ngari cio rĩu ciathire wega story cia njamba story cia njamba kuga maũndũ na renda kwanja andũ mendire mũno nĩ ngĩthoma rũgano tuwe mũndũ wa njamba nĩ akua mũndũ ũrĩa ũrathoma rũgano no wa njamba rĩu nĩ ndarĩ character ĩyo na tribute ngĩona andũ ũrĩa mame you have that video ni gũtwĩkĩria hau ya gĩcure aingĩona nginya andũ nĩ manjia nĩho rĩtwa wĩtũrĩre raumire rĩu andũ nginya make media ini angĩ mahũthĩra rĩtwa wĩtũrĩre aingĩona yanga ya njamba nĩyo rĩu wĩ comedian no rĩu nĩ gũ-shift so nginya ũhe andũ kĩndũ kĩmwe rĩu ya njamba ndĩrarĩa ngĩũka nginya itaroka rĩu ndĩroka karwendo ka barres yes ĩtagwo tũrira hũngũ rĩu tũthara mwaki tũrĩ gathara mwaki gakũgĩ tũthara hũngũ barres baristo ngunĩko ya ũkĩ karembeko ka mawega
Nĩ irĩ marĩtwa maingĩ. Ngĩambia gwĩka rĩu cia ndamĩta matendo ma kĩbody. Rĩu hau 2021 rĩu ndaragĩrwo ũhoro wa sex na andũ ma position ĩyo ngĩona andũ nĩ manjikũrĩra. Ĩno he ũndũ ndonaga ũkiuga ĩno nĩyo ya gĩthurano-inĩ. Rĩu nĩ ya mbarĩ. Itanoka rĩu hau ndaragia cirũ ciakĩte rĩu ĩrĩa mwĩkaga tabara yakũ gũthomithia andũ. Ngĩmera ona ũhoro wa kissing rĩu nĩ kũiga kanua iromo ũtorahuha biringi. Ende ya kissing nĩ gwathami kanua torenda kwaria ndeto ciene. Takara mwato wa njũkĩ. Ona tarĩ mwato wa njũkĩ. Rĩu bado icio andũ magĩcienda. Rĩu ngĩka study ngĩona nyamũ ĩtarario mũno nĩ ta ya kwendia kĩndũ. Kwendia kĩndũ. Mbere ĩyo itanaendia mbarĩ ndendagia mathandũkũ. Mathandũkũ? Magũthikana. Wendagia atĩa? Advert. Teka ĩmwe. Atĩ wĩ hau na no wende karumbeta ka Jesũ gakĩhuhwo gakorwo wĩ handũ wĩtũrĩire. Ũka gũkũ Stella Funeral Services. Mathandũkũ maitũ ngaringo. Aya tathia TikTok wona cia mathandũkũ ĩ hau. Mathandũkũ maitũ mena dispenser thĩinĩ. Mathandũkũ maitũ mzinga matingĩaga. Mathandũkũ maitũ mena wifi na password cirawa kwa Ngai. Ũka gũkũ na discount nĩ mũtharaba wĩtũrĩre. Ora ĩtikĩ ndĩrakorete ndĩrorete nginya atĩ mathandũkũ maitũ nĩ manene ũndũ atĩ no hote kwĩgarũra. Ona kwĩgarũra wĩ thĩinĩ. Atĩ mathandũkũ maitũ moka na kamera rungu. Ũrĩa hihinywo nĩrĩo rĩora mathiko maku ũkerorera wĩ igũrũ. Mathandũkũ maitũ mena dispenser atĩ na fire extinguisher. Wathi gwa Saitani nĩ ũkehoreria mwaki. Rĩu njũkĩte huo. Prazi ndonete kwĩ indo rĩu ngĩgaya mathandũkũ ndonire kwĩ indo ndaigua advert cia indo imwe ta ithandũkũ mĩcumarĩ te mũcumarĩ witũ nĩ ũndungaga wega rĩu kana cumbĩ. Rĩu wĩtĩkĩtie indo advert ya cuma ndona henda ĩno rendeti ya ndoci ũrĩa atumia maramĩkenagĩrĩra. Cuma ni ndoci. Rĩu andũ ũkĩona kaũndũ kau wa gwĩka atĩrĩ mbarĩ cioka. Rĩu arehe mũrata wakwa wĩtagwo ũrĩa rĩu CEO wĩtagwo Yũri wa Mĩtumba wa Limuru. Rĩu nĩ arĩ kĩrĩa no to mbarĩ theri endagia nguo nyingĩ mĩthee iratũ bagi ĩngiuga atĩrĩrĩ ingĩka advert ya mbarĩ ĩmenyite o wega nyone ũrĩa ngĩthiĩ. Ĩyo nayo ĩgĩtĩkĩrwo TikTok na andũ makĩmĩenda makiuga nĩ unique. You have an example. Tuonie Ndĩrathiĩ door to door. Ndĩrathiĩ door to door ya kwendia mbarĩ. Ndĩrathiĩ door to door. Ate ngaiana sabaci haha. Sabaci reka kĩthurwa rĩirĩ. Ndarigwo. Kĩondo rika. Kahera mũndũ aikarire sabaci. Ciora mbarĩ ndĩraciendia ta njũgũ ngari-inĩ. Ũraciendia atĩa rĩu? Ũkagathũra. We wĩ hau yeza gathũra rĩkega gathũra rĩkambarĩ cigetũrĩire. Ĩyo ngenda kũiya mũthuri wene. Kanĩko nĩ wa mũiyo nĩ atuĩka waku. We nawe saizi tũrorete wĩna thunosto igana ikarĩria ndigiri. Igana gĩtũkĩ gĩteme. We na no ĩ haha. Tũthiĩ kahora. Tigara gĩtũkĩ gĩteme. Ndĩkũrora saizi ciothe. Kehuti ororari gĩkĩ rĩ Ngai. Gĩkĩ nĩ gĩkora Ngai. Ũngĩgathũra mwena ũyũ no gĩkĩ. Ũngĩgathũra mĩena ĩrĩ no gĩkomererie tũcui. Rĩu nĩkĩo original. Kĩna material njega. Rĩu gĩkĩ hena ĩngĩ haha. Rĩu ĩno nayo nĩ mũndũ ũkĩigana thunosto mbemba-inĩ. Andũ mena rĩu thĩna wa kwendia mũndũ okaga kũgũra. Ũkarigwo akaiga mũtumia akaiga ndĩngĩmũigana. Rĩu we nĩ umĩirorere wachogu ĩno nĩ size ya
wathira kuga size yake kuhutio aguthirwo ruhi ndimaikaraga hara Riu uthio giciandagirira uguo. Ciendaga no nginya cianĩrĩrwo. Tathira mbere na gucianĩrĩra. Yes, we hau na no wende kabare cigetorĩru wethambĩra no rĩu waka ndwethambe ndũgathi gwĩthambĩra kwĩna heho no akũringithie ngwa. Nĩwanga no ringĩtwo ngwa gũkũ. Nĩ tũmahe advice ta kwĩno wa mbere ndwĩngĩkĩra ũrĩra kũraura. Ĩno ndũngĩkĩra kũira nĩ kĩndũ waki. Nĩ ũkũringwo nĩ ngwa. Nĩ nĩ rũheni rwa gũikũrũkĩrĩru rĩ. Yes, gĩkĩra kĩo nĩ kĩega yamũ kĩmbe paine no wĩkĩre hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũrugarĩ tondũ kĩna rĩingĩrĩro kĩhana waya mesh nĩ kĩega takĩ. We hau nĩ beta ĩno no mĩtue nginya bandana wĩtũrĩre ũkamĩkĩra ũguo ũgacoka ũgekĩra ngũbia ũguo. Yes, bares kuogerera Bares ni go imuki. Aiga bares no betue bandana. Ino wekira ndiro wa kara. Yes, ena ngedigari. Yes, we hau ĩno nayo no othi nayo kanitha mbere ndekĩte na version cia makanitha ndekĩte ya gathoreki rĩngĩ makinegena nĩ ũkũrubio ndarumirio gaka nĩ kega no ũthiĩ nako kũrĩa umbũri nĩgetũrĩru no wĩkĩre hĩndĩ ya thigũkũ ya kwandara Jesima gaka nako nĩ kega no ũthiĩ nako hĩndĩ ya njĩra ya mũtharaba na gaka nĩ kega no ũthiĩ nako hĩndĩ ya kwamũkĩra na ihoya rĩa ũheri. Wakũra akĩgũra rĩu rĩ hota hekangĩ ndatigia nĩtũkĩrora andũ ayo we wĩna gathunoci tũkaigana ngundi kana kĩgokora kĩa mwana ona tũkũrorete tondũ saizi nĩ citiganaga rĩu rĩ ndorete ũkiuga atĩ nĩ kũrĩ ya Kenya Kwanza na ya Azimio ĩyo ndekĩte ndagũkĩrĩra thirikari atĩ gaka nĩ kega no mwakiugo nĩ mambatia cukari gaka no wĩkĩre ũkĩnyua ndubia gaka nako nĩ gakũgathĩte wega ũgĩthiĩ magũrũ betũ nĩ mongerera kau nako nĩ gathire to heũ ndakĩataka thirikari igagũthiĩ mũrũrũngano nĩ karĩkũ nĩ hana ka mũrũrũngano kĩrabatagĩte mũndũ atekũhĩa haha ngĩgae na mũro atĩ ĩni gaka nĩ kega wekĩra gas ũthiĩ mũrũrũngano ndĩgakũingĩra matũ. Yes, gaka nĩ kega wona na mũnene wa thirikari akĩaria no wĩkĩre kĩrĩa mũrathe poa komenya nĩkarĩire ga thirikari rĩu mbarĩ cio ihaha. Yes, ona kwĩna kiubu ya nyodosto ona tũkinyĩte hau ũguo rĩ wecirie atĩ ũhoro wĩgiĩ thurua ũtanathiĩ kĩrĩa niĩ no endia yokĩra ũguo ndarakwĩraga ndarora indo iria citarĩ ndona igĩkwo advert ngĩona mathandũkũ ngĩona cumbĩ ngĩona mocarĩ ngĩoya mocarĩ nĩ ndĩka rĩu nĩho ndonire TV njĩke ya Bares plus another thing ona content ĩrĩa ũrathi mwena wa wasichana wĩ artist male nĩ irĩaga na atumia nĩ andũ ega mũno ekohe fan ega nĩ female gwĩciria on the other side nake female wagĩka wakora eka cia arũme nĩ men. Yes, rĩu he ndĩra introduce ĩte ya marĩtwa ma hiki character ciao iria ikoragwo na bado wasichana makamĩgũra before tũfike hapo rĩ rĩu ĩno ya thurua nĩ kũrĩa ino nĩ ĩrĩte yatũmire menyeke mũno tondũ mũndũ tũcemanagia nake akaiga ũrĩa andũ manjĩtaga wa mathurua rĩ rĩtwa rĩruo thurua nĩ kĩhithaga kĩndũ kĩega no rĩu gwĩtwo wa mathurua rĩ hau atiarĩ ho atũiga ciĩtagwo atĩ ici rĩu nĩ marĩtwa macio nĩ irĩkũ nĩ no itwo Mbarĩ Burwarĩ Burares Gakũgĩ Kamũrira karira hũngũ Kamũrira karembeko ka maũndũ ini marĩtwa maingĩ depending na itũra nĩ rĩrĩkũ henge ndaigua tũgĩtwanga tũthara mwaki karisũ tũretwo tũricũ nĩ andũ wana yes rĩu mĩthemba yothe tũkĩrĩ nayo. Yes oiga gĩkĩ mũndũ angĩkĩra gĩthiĩ rĩu kĩu rĩ wega wakĩo gĩtingĩgũa nĩ tũgwĩkagĩra suspender makigerete ũguo na suspender na tũthiĩ kwa nyodosto gaka ndũngĩrĩa gaka ndĩko gaka kau rĩ mũndũ ũingĩekĩra rĩ nĩ iya mũthuri wene
tuthie kwa yes braje tore rubra ruthingo rugirirwa nyodosto yes mirango ya irio cia mwana gaka nä kega no wä kä re ta kä rinda kana ta maski ũgetå rä ra yes hena gä kä nakio no wä kä re ta kä nyatha kä bra gä tå rä ru yes na kä na ndirica ta cia ikenero yes twina yes twina kä ngä ha gä tå rä ru kä ega ta kä haha no å gä tue cerobu okorwo nä hikĩtio nĩ mũndũ wa njamba na njũgũ akaigĩrĩra hau yes gaka gagũthi kanitha gakwamũkĩra rũsakramenti getũrĩko ya mũngĩina nako wĩtũrĩre yes brago gũkwa yũriyũri nĩ branch tũrĩru yes ona rũrũ na rũnyororo ũngĩona mwena ũrĩa ũngĩ nĩ posto ikahorera yes rĩu icio cia mbura ihana ũguo rĩu andũ mendete cia tũthara mwaki waigera mũndũ angĩthiĩ nayo kũ tamboreke gĩkĩ nĩ kĩega no ũtue kĩnyatha na mwana angĩkwata ndanabĩra wohe gĩkoja wakundĩka merĩ rĩ gĩkĩ nĩkĩ yes ĩkorwo nĩ tũroraga size ĩkorwo gĩthũri gĩaku nĩ kĩnini ta thũng'wa ya kana na nĩ tũrorete size by the way gaga no nĩ kanini tũroraga rĩu size ciothe harĩa me ũhoro mudecimo gaka nĩ kadecimo rĩu gaka nĩ kadecimo rĩu gaka mũndũ ũtarĩ mũrathime mũno no ekĩre ĩni hena mangĩ me mbemba-inĩ nĩ nyingĩ nĩ ta gĩkĩ gĩkĩ ũgĩgĩkĩra ta helmeti gĩkĩ no wĩkĩra helmeti igũrũ gaka ũngĩohata gaka kĩrakiumbĩka kana wega hena iria rĩu itakorwo na kĩrĩa nĩ ciĩ stoko iria itakorwo na gũkundĩkwo gekagĩrwo ũguo yes gaka bethe no ũrĩre gũtakorwo ithani na kĩrĩ gũtiri merĩ hau yes rĩu twĩkaga delivery no rĩu airĩtu ũiguaga matakĩ size ya kifua yangu ndũmĩra mbica ũtamĩrĩ nĩgetha menye kĩrĩa rĩu akarega gagĩũka ngiraundi nĩ nyingĩ yes wĩra ũyũ ĩno nayo nĩ yarĩire ĩno ya kĩrĩa ya bra ya bra na ũthiaga harĩa ha yũriyũri no ho ngũthiĩ ngakĩoya kamera ngeka atĩ andũ magakĩmba ĩthĩ mũndũ ũtaimaga gũre kahetũka ũguo kaiga haia kengũre okorwo ndekũgũra ici ndĩragweta waiga ciĩtagwo nyodosto ĩtagwo nyodosto yes rũthingo rwa nyodosto kana mũrango wa ikũmbĩ cia irio cia mwana na size ciothe iho na design ta wena wena design maita matatu ina maraithi ma tamana kugo wikira na nguo ciothe nguo ciothe era federa are banoni rĩu ciothe ciĩkuo you know people how do adu moire content hiyo atia andũ by the way mamĩoire positive to wa mbere hatirĩ waganu ndagweta nĩ kũringithania rĩu literature tũgĩthoma indo ciĩtagwo tashbihi kana simile thoko wĩna thutha ũigana rĩu mũndũ onaga rĩu wĩ bana ũkaringithania thunosto na gĩthukĩ gĩteme ũkona ona wĩko wĩ mũtungu ndũkũigua ta warumwo tondũ ti body shaming no kũringithania in a funny way ndũrĩa ũrakĩgũra akagũra na atumia maiyũ makenaga mũno karĩa karĩire mwaki nĩ kau gakũgwetithia makanitha ona nĩ njĩraga kũgweta kĩmuoguo makanitha nĩ karĩire no rĩu gũtiagaga andũ megũkũrumia na iria ingĩ matirari no ũyũ wahutia rĩu kuga atĩrĩrĩ gaka no wĩkire ũgĩthiĩ njĩra ya mũtharaba rĩu auguo thĩna wĩha na ndũngĩgĩthiĩ na ndũngĩthiĩ wĩ empty kau thĩinĩ ko ndonire gaka atĩ ndengĩte ka APCA atĩ gaka nĩ kega ũngĩina makinya harĩa ũguo nĩ kega gaka nĩ kega APC ũrĩa mũkong'oranagia karingaringa gakũgera haha ndũngĩigua ruo wĩna ĩno rĩu ndekĩte makanitha macio merĩ nĩ ũkũrumio ndiarumire yo APC ona gathoreki nĩ no rĩu wega he andũ makoragwo hau na makarurumia aya maranumia rĩu niĩ no kwehera wa mbere niĩ atirĩ kĩrĩa yakwa ndiraigua guilty no ũndũ tondũ nĩ kũihanani ndahanani
Riu no ingiwa yakirita no ici ingi ndona nginya si postitwo ni andu ingi muno giki ona no urerere macui tondu gikiragia neti giki rwage wekira haha othiuru muorano na marĩri ugikoma tuko gekira giki wekira ege no ego papa sere ni helmet ya rwage ai gako gikiro ni muumano na rwage draiga aikoro ina gaka ndabatara kugura neti ingi hwaini na urenda ni muthenyaga ugatinda nayo no hwaini gakoro ineti ni mukorano na rwage no no yuma badana alikuwa ya guthi uthoni riki na ugikoi wekira kitenge ni uguo gikiri ya guthi uthoni tondu kihara nguo ciani gikiri kio na haka gitoigaga ugikorwo he mundu wa gutunyite ne nderaga riu ri tutwi live ndaigite live na bari irahingo ndira promote aga ki irahingo riu ndamera hena kamuhuko ka uhoro mwega hano ahate retwo kokondo eguso kuwa ukihatire hau yes so you know kwina andu mego challenge you because of what you are doing how do you take that criticism ni by the way ndimakaga no ni really do you got do mamenyerie ndi njika cia njamba ru uraingika teo ri zi mundu de kumioya no ritu tondu ni oi andu njamba no meke anything kuwe ndi plus ndikiaragia ru ku kiria-ini ru gwiciria andu ingi ni makimeweta positive ni content iri kuingi waneka igakorwo kona ni oyo na njira njega hena iyo ya njamba ya mathiko andu a njamba makiari handu uria mangiaria iyo no yarire tenge ndirekite juice nda introduce juice ya maretwa mandu kwetagwo Wairimu Jerry Wambui ngakuhe description ngeka mbere ndaba kanisa wina clip hiyo you're going to send us that clip together shune koroi complete you know content, how do people receive your content? You do you have a good following content yaku mundu angemionako ciako ci TikTok ni yo igigiwa platform nene TikTok ni ndicikagia na aria matara taru he fan wi horaiga atiriri he nyamu ndirekite ngihana story ndahuragira bethe ngiambi ndahuragira he best yako etosage mukurino mura mwe musage tamaka mathiko ma boy ucio ndigathie rege ndakora macio mathiko timo ino hasi gutrare ndandukura kuirwo na rori ya makaramani tabotige irima no gotra hari moisire irima ria jiro iriku ndakora ithandũkũ raikirio thaisi araigua chubui ewe vandu onire nyamu andu bende makendirio niyo na maiga ruraini ciakwa maiga sea level fulani tonya ba ku research tanaigwa uri nakora ka he undu ingi miuga beta ru ngigikaga ya story ya mathiko ru mundu akiuga atiriri muiretu kinjira te wina mugambo mwega azinu ya content njega na ciugo no ni njega no ngicenjia mugambo ri te no irie ngimura ni atina thina ndakera ni uguo wagua no before that deka na mugambo wa kawaida ngiuka ngika mukurino mugambo wa kawaida atiri handu cia ndwarire no ru ndeka ya njamba ri niyo yaihete haria nginyite niyo tumite guo content no ri how ne wiketie mbere ni no njuge mbere ni mitete andu ingi na mafans maingi undu wega njamba to wa mbere atire magoyo mabeti njuge ndabeti gupwika video andu makiaragia accent iyo no ni stand up comedian no ru kwaji gwika video cia mundu wa njamba wa gikuyu ni nie have you ni hotete ku benefit ni ati ni onete wira nacio wira tondu wethere ta brand advertise no ke advertise ku wethere advertise twikite ta igire kana ithatu bado no mitete andu kadhaa ni undu wa kireo na kamiti andu kadhaa ta ingira live uguo koja andu anga free supportive take kamera gora ikijaba mande torere ugaigera na accent iyo matano manao kaigua ni weka andu wagora thitofu ukaigua wi mbere he andu ma appreciate ona njuga o kindu ni kiri o commodity ni mafani mayo kana customer akindu kiri ko ni ndingika njamba ya gikuyu ndina andu akwa ndu ngika njamba ya githweri ena
andå ake Kiuri ni atiriri ici ucikagira TikTok niko kungirikagira TikTok muno YouTube ni rimwe na rimwe YouTube why not YouTube YouTube da tåranjikagia ĩnjikĩtie twara tũtatũ gacoke kagathũrĩra thĩinĩ nona ĩtarengete ndwara rĩu nĩnjikagia rĩmwe na rĩmwe no najikagia no ndĩrĩ yarĩha wega ndũbatiĩ gũkua ngoro wĩtaga ta YouTube yĩtagwo Joe Emeka rĩu nĩ ya kuma tenda ĩtagwo ũguo na mwĩtũri rĩroka no ndĩreciragia kũiganania ciothe ndĩte ũndũ you can change it to system mwana mwĩtũri ĩno nĩyo rĩu andũ rĩu manjũĩ nayo nĩgetha in fact no tũre andũ mago support ũguo kwanja no ngene mũno to YouTube nĩ ndagĩkinyia ndĩna ta 5 ũguo subscriber ũgĩtigana kayonagwo nĩ andũ igana ndakoraga andũ 12 ta arutwo Jesu unaona kana ikabu iria ciatigara makĩrĩa mĩgate githingi ikuo no njikagia rimwe na rimwe you should not give up let us go there tuthi twethe mwana mwĩtũrĩri tukorwo wa message and subscribe to his channel nigetha you know such a content is so beautiful na nĩ bati ukorwo ukimirira nigetha hote guthie kundu kumwe kunene muno you know industry industry no receive it you know kwina nĩ receive it wega you know ukiringithania na andũ arĩa angĩ you know matari thĩinĩ wa industry nĩguo hau nĩguo nĩyo njũga nĩ njoete niĩ mitĩte andũ na mana njĩka maũndũ manene through koguo you are benefited so nĩ benefitete nĩ character ĩyo ya andũ tondũ mũndũ njũĩ personally nĩ njũĩ character yakwa nĩ njamba ndarĩte rĩmwe hijaba ndarĩire ĩmwe gũkũ ũkĩaga gwĩka atĩ ũkĩaga gũcarĩkia njamba ngĩaga toro ndamenera njamba hau rĩu njamba ngĩmahe thiri tũhuti twĩrĩ ũguo then ngahũra show rĩu he mũndũ niĩ ũnjũĩ ndĩ maybe ona kaigua ndangĩni follow to maybe nĩ wa kanitha na niĩ ndĩ kĩmũndũ gĩa bangi njamba kĩndũ akeherera plus maybe ciugo gwitũ tũ discover ciugo ingĩ itũra na mena tarĩu okorwo nĩ harĩa matendo ma kĩbody tugaga nĩ gũcarĩ gũkandũra gũcarĩkia tarĩu kĩndũ gĩ perfect kĩndũ kĩega tugaga nĩ gĩtheretie mathugumo kwa tuona mũhiki mũthaka tugaga mani kareka tugatheretie mathugumo ukamenya nĩ perfect tũrarĩ indo ingĩ gĩgũtheria mathugumo tarĩu maya macio nĩ mathereti mathugumo mũrutaga vibes ici nĩ gũikara thĩ mũndũ ikaraga ũkandĩka imwe by the ciũkaga naturally ingĩ nĩ gũikara thĩ mũkandĩka language experience ono tũgĩthoma nĩ kwarĩ na maũndũ macio tarĩu he boy rĩu hano ndahũthĩrie rĩtwa aiga rĩu kĩndũ kĩa mũrema kana kĩndũ perfect nĩ kĩruu rĩu ĩga atĩ ngai kau karĩma mani ũrĩa gatũthigiri kau karĩma nĩ karuu no rĩu rĩtwa rĩrĩa rĩ meaning no rĩu warĩhũthĩra haha mũndũ akona ta either ta wakĩrĩa no rĩu andũ manjai kũrĩhũthĩra tondũ meaning yarĩo nĩ kuga kĩndũ nĩ kĩritũ nĩ kĩndũ strong tarĩu gĩcaina kĩrĩ kĩndũ kĩruu mũno language ya tondũ nĩ nditũ tondũ nĩ nditũ rĩu ũguo kũrua nĩ kuga kĩndũ nĩ ũguo as in kĩndũ gĩakinya perfect rĩ tũhũthagĩra nĩ gĩakinya orgasm rĩu mũndũ akĩrĩa ngima ĩyo ngima nĩ ĩkinyĩte wega orgasm ũrĩ kugagia nĩ ĩkinyĩte nĩ ĩkĩrĩtie ikĩro iria extremely iko sawa nĩ njega kĩndũ kĩrĩa nĩ orgasm kĩndũ nĩ gĩkinyu orgasm kuona kĩndũ kĩu gĩ sawa rĩu maybe ndahũthĩra ciugo icio mũndũ one andegũbora atĩ nĩ waganaga no kũminaga something different no challenge tũngiuga no he andũ rĩu ma accommodate na kwĩna andũ moyaga rĩrĩ kwĩna andũ moyaga maũndũ literally jokes is something with a hidden meaning ona nĩguo na rĩu nĩgetha ĩtuĩke funny no nginya wĩcirie arauga atĩa no kwĩ andũ matendaga gwĩciria maigaga wewe ndũrĩ mwega ona hanini we Robert yake kumakia hena mũndũ anakũnyita guko thĩinĩ wa industry most industry ino tingiaga ndĩna arata kadhaa do you think availability of social media is now no itume mũndũ wothe akinye harĩa arenda tondũ thaa ici ndũrabatara atĩ ũke uko YouTube agawĩko interview kana kĩ as long as you have your phone you can do this consistency nĩ ũhoro atĩ mũndũ wa post ga video ũcio andũ ma post rĩmwe
aikara mĩeri 2 rĩu nita nĩ ũmũthenya no nginya post video njerũ na rĩmwe ngacokera cia tene rĩu no fact ĩngĩ tondũ wagĩikara hau rĩ ũtigũthiĩ wega waikara na then ũrĩa njugire gũcenjia content ndĩgakorwo ĩte hĩndĩ ciothe nĩ njamba hĩndĩ ciothe anga nĩ barrage rĩu ona barrage he mĩeri 2 itarendetie tondũ he kamwe ndekĩrire kambaristo karega na view gati akinyirie 5,000 na ndekagira igakinya 150k nire ya barrage ina ngiri magana ici ĩrĩa njigipinĩte ina ngiri 500 ma kĩndũ ndĩna ingĩta hakuhĩ 50 cia bari na bra yes wathi mixa andũ to he mũndũ maybe ũtekagira rĩu no na rĩu nĩ ndũ twandĩkagira rĩu irrelevant kũrĩa no rĩu ta ũgĩka ta ya marĩtwa ndĩrekaga rĩ ndaigua ta kwaigua menya bethe andũ mateũĩ mũndũ erwo Ngai aigora aya aiganga nĩguo tego ndĩrekĩte ya Wambui Wambui na ngiri 400 ma kĩndũ tondũ iria tuothe metagwo Wambui maiga Ngai nĩma ũngĩakaiga Ngai sister yako wa describe nĩma rĩu nĩ harĩ iria mundu ararirĩti nacio na he iria ũtangĩrirĩti no ndũngĩkenia wĩikare thĩ nĩgetha content iyo ĩingĩ he iria ũikara thĩ ona njoku ĩno ũkona nyato ingiuga njenjie kiugo kĩrĩkũ nĩgetha ĩrĩ costume gũkorwo njĩkĩrĩte atĩa niĩ njĩkaga ta rĩu rĩrĩa ndereka cia njamba ngoya kĩrũthanju ũguo kĩna gĩkorwo nĩkĩo ndĩtuĩte toothpick rĩu no kwad kĩrĩa kaũndũ kangĩ extra than kũmĩka flat mũndũ he mũndũ ũkenio na nĩrĩbi online ũkenio nĩcio no ũrĩa ũnyitĩte kau ta wĩgĩka nyitĩte gacembe kahũma kũndasana roka njuĩrĩ ũngĩaragia mũsagasage nĩ ũcio nduma guo mani ndũgũtheratia mathugumo rĩu mũndũ ũkenio nĩ kahũma kau nyitĩte he ũrĩkenio nĩ rairu nĩkĩo ndĩraiga no nginya wethe tũndũ tũu tuothe tũnyitithanie nĩgetha ingĩrane TikTok we kũringana nawe TikTok nĩ gũteithĩtie nĩ ndeithĩtie so to be who you are no attribute gũkwa atĩ nĩ TikTok TikTok nĩyo njuga ya njoire ũrĩa kwanja ndekire ĩyo ya njamba ya mathiko andũ makĩmĩenda ngĩona will you meet people magakwendera kuonire handũ mũno andũ gaikwa itura andu a ngari kana ungiakuona ni akuona no agetigira gukwarĩria ugo ekira video ĩngĩ nayo ndĩrakwa nilikuona Limuru sijui wapi ikakiona kiutana kĩngĩithia tukuri ungira ringi yake ule mzinga wa keki rĩu nĩ harĩ yo he mafanzi megũkũgeithia kana mwathi event mũgithi by the way nĩ nyina mũgithi called one man mũthia mũndũ when you perform nĩ hũra gita gũtio ndũ tagĩkaga we ndĩ mothe yes ona YouTube boroko YouTube rĩtwa kaba gwĩtũrĩra no gũgĩtia gĩthire hena mũndũ ratũrora and I want you to encourage them ati no wambĩrĩrie ũrĩa kwaku nyũmba no twĩke kĩndũ is that right nĩguo tondũ hena mũndũ wĩna content ũngĩhota gwĩkĩra sometimes rĩngĩ na YouTube no ĩreme kwambĩrĩria na tegere YouTube no ĩkorwo process mũndũ tũcio ũngĩmũtara atĩa nĩ wambere ingĩmwĩra ambe a discover nĩkĩ arenda talent nĩ ĩrĩkũ no goko nĩ comedy rĩ nĩ mũthemba ũrĩkũ to hena ta rĩu Sege Mũkũrinũ ekaga cia kũrinũ nĩ best yakwa nĩ ndĩ best wĩtagwo pastor aina ta pastor Ng'ang'a ko mũndũ ambe discover nĩkĩ angĩka better to nĩ ndakora nĩ ndabeti ndĩ Mũkũrinũ ndarĩki ndĩ mũndũ wa njamba rĩu mũndũ ambe discover ũgore harĩa strength ciaku irĩ nĩ nĩkĩ ũngĩka wega okorwo nĩ comedy okorwo nĩ acting ya kawaida rĩ nĩkĩ ũngĩka wega okorwo nĩ ku dance rĩ nĩ nyĩmbo irĩkũ ũngĩ dance to mũndũ ĩkagĩra nyamũ cia ku dance arainda worship tarĩ dance hall no tocio rĩu rĩu mũndũ wambe discover wamenya ũguo rĩ ũthi na mbere ndũgakue ngoro plus na collab bado nĩ iteithagia arĩa mekĩte o rĩ mũkamenya we wamba wenjia establish rĩ rĩu no ke approach mũndũ rĩ nĩ arona wĩkĩte yo azin nginya no rĩu no mũkorani nĩguo igĩra you know future yaku rĩ you know how do you wĩna wĩra nĩ ũrathomithia na nĩ ũreka content how do you be able to balance that rĩu no break ni ndeka thate twathie break katanya ku muda wa cukuru ngeka ndagĩka ĩmwe gacoka tondũ makĩnyua cai nĩ hĩndĩ ndĩra edit na nga post ko niĩ ndingiuga atĩ ndijaga at time yayo yuma cukuru 5 hena time bado Saturday ĩ hau muthenya hakuhĩ mũgima wĩ hau ko niĩ ndingiuga nĩ njaga about your colleagues nĩ moĩ nĩ wĩkaga ũguo na makena mũno rĩu magĩ discuss ũkaigua twĩ staff room nĩ magekĩra rĩu ndĩ encouraged ko ndingiuga at time nĩ ranihinda anything you know comedy yaku renda kũmĩtwara to which level
Yes, comedy ndĩreciria gwĩka as in ndĩrakorwo ĩ Gĩkũyũ tu. Ndĩreciragia andũ ĩngĩ katarũ he twĩroragĩra rĩ maybe ona ndĩrario no action through action nĩ yatũma ũtheke. Rĩu no hete no mũndũ akuĩte mũndũ agatuĩka mbũri. Zia mũkũnyitĩte kĩndũ ona nyamũ teyo nĩyo ndĩrenda tondũ no ũthiĩ nĩyo nginya mũthũngũ no werorere ũrenda kana gwĩka indo crazy mũndũ akona ta gũcunga cai na gakiriti ga karati as in gũkima ngima na tuba as in indo rĩu crazy ndĩrenda kũmĩtwara that level as in atĩ no ĩrorwo nĩ Mũnigeria thaa ici njĩkaga cia Gĩkũyũ mũndũ no age ku understand no rĩu weka kĩrĩa ĩngĩ rĩ. That is one. Number 2 gwĩka collab na arĩa angĩ. Twĩkĩte na J Kahiũ, wa Morini na andũ aingĩ ũguo twĩkĩte collab. Na Sara andũ aingĩ. Na nĩ wega gũkĩra andũ arĩa maratwĩrorera atĩrĩrĩ kwĩna mũndũ ũratũthikĩrĩria na tũthikĩrĩria no ende kũingĩra thĩinĩ wa industry ĩno na hiwe nĩ ũkoragwo na computer kana you do all these things na thimũ. Njĩkaga na thimũ no nĩ he ndaĩ na kalapi ngĩremwo nĩ kũ-edit gĩkiuga ke-edit na thimũ no nĩendaga kũmenya maũndũ ma sound lighting editing whether editing nĩ nyendete mũno na njuga very soon to he effect nyendaga gwĩkĩra no ndũngĩhota tondũ maybe editing ya thimũ ndũgĩ compare na ĩrĩa ya ĩtagwo pro something no ndĩkĩgirĩtio kinya ndĩkĩgirĩtie no nĩ haha no nĩ step by step. That's why twenda encourage mũndũ wothe ũratũrĩra nĩ atĩ as long as wĩna kaũndũ ũngĩhota gwĩka kwĩna andũ angĩ they are gifted by preaching kwĩna andũ angĩ gifted na gwĩka maũndũ ngũrani koguo ndũrabatara atĩ gũikara atĩ hau atĩ wethe a big nĩ kau kanini ona ga TikTok ũikarĩte gwaku gũkĩambĩrĩria nĩ by the way ona mona pastor ingĩ live nĩona rũmũhothi hau ũguo as in diverse msanii we diverse he ũndũ ũngĩka we hakiri ũngĩ watũraga ngwe live ona angĩ makomaga metoro nginya me live nĩ madinganĩre wamona makoma mũthuri na mũtumia maragio live magakoma na rũcinĩ nĩ monire ciaca yani matigae live magakoma ikarara hau eni nona aina magana ma andũ merorire andũ arĩa angĩ nĩ toro coke ũnjĩ na rĩu harĩa TikTok nĩ ma gift kĩ ona tikavero handũ hakĩrĩa tikavero ngira toro wega wero no wĩkĩre na mĩena yothe no wĩkĩrĩre kana kuna material njega ya kwĩgiria maithori wathi mawamborezi nĩ kũmĩcomora rĩu kũhana ũguo rĩ njũrie atĩrĩrĩ njũrie kwĩna mũgambo wĩrĩga kũhĩtũka na gwatuĩka TikTok nĩ ĩbatiĩ kũhingwo. What is your take about it? Niĩ ndingiuga nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũhingwo tondũ hena maũndũ mangĩka kũ reduce kũ limit maũndũ marĩa marekwo tondũ rĩrĩa TikTok waingĩra ũtarĩ ona kĩrĩ wĩthũnũstũ rĩ rĩu acio nĩo maratũthũkĩria ma limit TikTok tarĩu TikTok hĩndĩ ndaingĩrĩte ndaragĩ kawaida no ndanyitĩte banga makihinga suspend wakati no post ya gathu cigana ni ndi kwa idara gima undu ma kawaida ndiuga mesiri uria jaragi na jamba violence by the kwa guideline iga ne violence no ni ngwiraga ati bethe yari ya last year kerado ndarada waga kemende anga atia no ndiari na uru no naruta mundu tacio ma ko limit ko yaku ne sexual iria kwendere ndĩraigĩte online na baristo tuga content live online ndio ndĩra promote kuonana kĩmwĩrĩ nona na ndĩra promote rĩu maũndũ macio no magelimi matikahinge no andũ arĩa marabaya violate rĩu matiwe yuma marketing ya kĩndũ rĩu a deal do megũgĩkwo atĩ andũ makoragwo makĩrĩ okuo makĩrĩ okuo hau nĩyo ndĩko ife arĩ mwe TikTok no wega wagatũtwarĩrwo Agĩkũyũ hau makaiga mũndũ arauga atĩa tondũ rĩu gũkĩingĩrwo na nĩ kũmĩgathũra ta mũgathĩrĩ kĩndĩranyitwo ta rũthario rĩu hora wakena ndoti cia rũthario mũtharaba na nĩ wega kwĩra mũndũ agĩthiĩ ndĩtio getha kanyamũ ta gaka gaka nĩko kangĩ ũkwendanĩtie mbere keya kembe-mbainĩ tigũthiĩ ici nĩciĩtaga mabasco ndagama kehoga thuĩte no yaka kena design ya thambutha gaka wekĩrĩra mbambos ũguo nĩ acaini mũgũnda
Na mujituri. Agikoro target yaku ni mbambas. Eni. Okay, design ya Karitei na kotoko kana gya mareithi. Kaka no. Hau no ko. Kahari ria ndo Karitei de kanyambo karia gagwikira maguta uguo gakorwo kano. Getagwo gafane. Design cio tuko nacio. Ni ginya kofo. Ongera kofo ria kigucukite. Riu ri ndenda gukwemwe nigetha uge ciugo ciaku kuri mafans yaku othe na talk to them nigetha no so you can also where andu magufora thini wa okay makire bari wa YouTube. Yes ndikirore hari yes mafans tikemucokeri ngatho ni undu wa kunifollow hari oguo nginya magagethera na magikinya hari ya Ogasi Mystic riu yeah, thank you kwa ndio wa kuni support content yako gakena muno hara TikTok data amuna mwitoreri bado apart from kwedia Baristo wika tisia jaba content God MC bado how do yakora kompe tuko to MC no ukijete wone uri agirutaga bado de one man tukihura gitahari na band itago Rajbanema and the band kana muna mwitoreri the band na gija sege mokorino yes the diverse maundu mothe thank you na namba na namba yes ugeda gurehere Baristo door to door tadirare kiugo namba yako ni 0703 703 325 0703 703 325 yes no tani mahau kwena ndo hena dunyonete makoto na perspective yate just because you are name CD magaisi to no endagia thuru ari ugathi kwari horo igi thuru ari okisho hihi izi no indo igire tofauti ndio tuko turi aho kuna jiko ndira tigo manyo na handi kunjikirira thuti itare yonekana mbere mundu angenyona uri anyona haria na gicwiri cagi then VMC yacio ni andu iri tofauti no uone ndirakuhenia uhuragire ni ndomira mundu ungi uguo thimu ikirira muhuko anyway those are two different things here ni content na hara MC ni wira kana kuina nona ngethi kuina ndigikagira bari zigurwa muhuto no wikirie ya badana no ya badana wage ya badana ino ya badana igikira uguo na no ndimeto ya mu rasta mekagira itago ndu ina wanja koya mekagira na badana mona kiguo nete kirite guku badana ndugetagwo ati utagu igikira kau gutiri ungimenya ni Baristo then joke njikire uguo rona utiri ungimenya niguo msanii ucio ni rapa oge ngofie gwe moneki erohana That's so good. Thank you for coming. We are so happy to gutwendera kanya na we wish you the best na enjoy mirori wakwa as you know that we support other people and we support other talents because on ithu kinya hau no support ona ninyu mutu support tu tugakinya hau just go to mwana mwitori subscribe na mufollow na wone content iyo nigetha tumuikie mbere na maundu makoro memeka. Thank you for coming. We are so happy na enjoy dio twethere undu ungi ugoka gutwira. Thank you so much. Asante. Thank you. God bless you. Asante. Thank you so much kwa gucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo waku ri thie na mbe ukorwo gituonia na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment tukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku ngai witu akurathime na gwike wega ni tondu uthite na mbe ukore hamwe na ithi the Murio Family Conference iri okuo prophet ndagiuka na nguo njeru na nguo njeru ungiona smart yo ndatinda kenya benjo thimu ya hello ke kareko kau kanini mwana ucio ahiuha moikia buriji moikia buriji ni akuhora maiki ngiana no kuhiuha hiuhira nini ciana cia kuria githura itire stress ahiuha moikia buriji muthuri ahiuha mukundie Guinness mutumia ahiuha ni amerie ngwara na igiri ndiraria maundu macio mutungatiria ha wewe tukare bishop Kabangu Adonai
Bishop Bishop Kamango, Bishop Adonai, prophet here. Aditeria maguta. Riu no Maria na mani marathi uguo makora Maria nĩ mega maya namo batiramenya kana kũrĩa mathiĩte. Kanitha witũ ndũngĩcompare nao. Wajuhara atia. Witũ ngakotha nĩ ũkũhũrwo. Nĩ ũkuga ndungata ĩkũrĩa kĩ. Na gwitũ pastor ndorotagwo na kĩara ona angĩtharia. Ndorotagwo na ngiri agathiĩ agĩtharagia. Nĩ kamũgĩakaga. Acirika moke magĩakaga. Ndungata ya nahũna no kwerũka irathimo. Ronda pastor wĩna gata tigo ikona gwa kwĩyarĩra. Na pastor angĩhunjia one ciugo itiroima. Nĩanyue njohi ndũrũ yumbuthure ciugo. Ngai akĩendete ngoro njohi ya thikũ. Yathiĩ nda. Arenda kũhunjĩria prophet. Tukwenda kũmũnyita ũgeni mweri 24. Yes. Kũrĩa tugakorwo kũrĩa Murang'a. Ĩtagwo the Morio Family Conference. Yes. Andũ tukenda kũmũnyita ũgeni tugakorwo na Bishop Kamango Na Bishop Adonai. na Bishop Bishop original. Ore prophet, ore agũtuonera marĩa maroka. Nĩguo kũrĩa athiaga akĩroga kũrĩa tũkũgera. Akathura kũu nĩ kwega igirai, tũkaingĩra tũkahunjia. Agathiĩ Murang'a agatũrorera, tũgoka tũkahunjia. Nĩguo tũtũmaga mbere. Karibuni sana tukamũnyita ũgeni na nĩ njũĩ nĩtwĩharĩirie mũno. Angĩkorwo nĩ ũkenagio nĩ ithuĩ, kindly support us. Angĩkorwo nĩ ũkenagio nĩ ithuĩ, mũtũsupport na njĩra njega. Tũgakorwo kũu ũguo nĩtwamũnyita ũgeni. Thank you. God bless you so much. Twaririe. Aya. We no cimbe. Jimbe ngue. Nwega ngũtige na Promito Limited. Wĩ hau, wĩna kĩeya ũrenda gwaka na ndũrĩ na mbeca ciothe. Thiĩ gwa Promito. Ũmere nyũmba ĩrĩa ũrenda gwaka, kana nĩ ya bedroom ĩmwe, bedroom igĩrĩ ona kana bedroom inya. Mũtare mathabu nao, ũrute 30% na ũmakwe 70% ũrĩhage o kahora. Hingũra construction account, wambĩrĩrie gwakĩrwo na wĩigĩre na gwaku. Ondokea rent pole na Promito Limited. Anĩrĩ na Promito Limited kũhetũkĩra 0729 506 506. Promito Limited, delivering the promise. Anwega ngũririkanie ningĩ. Nĩ tũrĩ na andũ metagwo Terrain Africa. Wĩ mwega mwĩroreri witũ. Niĩ njĩtagwo Esi Wawiri kana Tata Esi. Na tucemanagia nawe gũkũ kwa Terrain Africa kũrĩa ngwendagĩria mĩgũnda na bei bacĩrĩre mũno. Wa mbere nĩ gũcokeria customer aitũ ngatho arĩa tũrarĩ nao kũrĩa Terrain Annex Phase 1 na marakorwo makĩgũra broti na ciragĩkorwo cigĩthira. Rĩu twĩ Terrain Annex Phase 2. Ĩrĩa ĩhaha matu handũ hetagwo yani kilomita 3 kuma barabara-inĩ o ta ũguo ũrakĩona. Broti ici tũrendia wega mũno, tũrakwenderia 250 warĩha cash, warĩha na installment ya mĩeri 6 tũgakwenderia 300. Kwĩna maĩ, kwĩna thitima, ũgitĩri naguo nĩ mũbacĩrĩre. Gĩthomo nakĩo rĩ, cukuru ĩkĩrĩ o haha hakuhĩ. Na ũngĩenda gũcera ofisi citũ cikũrĩa Ruiru, nyũmba ĩtagwo Star House room number 304 third floor. No ũngĩenda gũtwarĩria na namba ya thimũ nĩ 0794 355 161 0794 355 161. Ũka gũkũ kwa Terrain Africa ona wĩigĩre na bro. And finally, twagũcokeria ngatho cia mwanya mũtondũ wa wendo waku. Thiĩ wega, tigwo na wega, raria tha ũtigire kĩndũ makonana. Nĩ njĩtagwo Karanja MC, mũmbui wa mbere ya marigũ. Nĩ wega.